Nja wa thibitarĩ wa Kenyatta nĩ bamĩrĩ ya Thomas Kamoyo akuma itũra rĩa Kabiria Dagoretti ũrĩa wĩrĩkanĩte orĩire kuma thibitarĩ ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ thutha wa andũ ake kũmũtiga moko-inĩ ma ndagĩtarĩ akĩmũtwara wondi. Ndagĩtarĩ metagĩrĩra kĩrĩa rithiti ĩyo ya kerĩ nĩguo mamũtware wondi nĩ makoretwo manjĩta kũnjũria kana rithiti yake ndiumĩte nĩguo mũrwaru atwarwo wondi tondũ nĩ etereirwo atwarwo wondi. Hau nĩho rithiti yakorirwo yauma ngĩmatwarĩra magĩthiĩ makĩmwĩkĩra nginya kanyamũ kau ga wondi ga kũmũhe irio na makĩmwĩra ndakarute kanyamũ kau nĩko kangĩtũma arĩe tu atarĩ na kau ndangĩrĩa. Hau nĩho ndagĩtarĩ anjĩrire tũthiĩ anyonie harĩa kũiga mũrwaru na kumana hau o mandagĩtarĩ nĩ makũhandle. Bamĩrĩ yake ĩroiga Kamoyo arĩ na thĩna wa meciria na atĩ mahũrĩirwo thimũ mathaa manini thutha wa kũmũtiga thibitarĩ. Na tũgĩmũkinyia nginya kwĩ ndagĩtarĩ harĩa aheirwo ward 7A na gũgĩtuĩka nĩ agũtwarwo na tũkĩingatwo tũkĩrwo tũinũke tũthiĩ mũciĩ. Hwaĩ-inĩ ũcio thaa 8 ndagĩtarĩ agĩtũhũrĩra thimũ atĩ tũke twethe mũrwaru witũ matiũĩ kũrĩa athire. Nĩ ikaraga agokĩra tukamwĩra ikare thĩ na nĩho ndathire ngĩũria ndagĩtarĩ kana nĩ aramenya baba witũ ena thĩna wa kĩrĩa wa meciria ka aranjĩra ndĩmũtige ndĩ nyiki na nĩ aramenya ũguo. Hau nĩho ndagĩtarĩ anyonirie nĩ mamwandĩkĩire cindano nake nĩ acua sawa nĩ makũmũtheca cindano ndagũthiĩ handũ. Ici nĩ imwe wa rithiti iria marĩhĩte nĩguo ithe wao ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 53 ambĩrĩrie kũrigitwo. Gũkũ tũmwethete tũgathungũka na nginya na gũkũ na tũthiĩte nginya borithi na tũtirĩ handũ tũmuonete. CCTV matwĩra mararorire o akĩingĩra atĩ matirĩ marakinyĩrĩra akiuma. Rũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta ugĩte nĩ wambĩrĩirie ũthuthuria wa gwethana na mũrwaru ũcio nĩguo kũmũhe ũrigiti na kũmũnyitithania na andũ a nyũmba yake. Kora kwa Thomas Kamoyo Ndung'u arĩ moko-inĩ ma thibitarĩ nĩ ũndũ ũtigĩte bamĩrĩ ĩno na ciũria nyingĩ na rĩu thayũ wao ũkuoneka rĩrĩa gwatuĩka nĩ oneka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.